Ũkũngũĩri wa mĩaka 3 ya werahĩri harĩ makinya marĩa matacũkĩtie gũcokereria thayũ ũkabi-inĩ, kanjũ ya kũrehe thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ nĩ ĩtũgĩrĩtie aikari a Narok nĩ kũnyita itemi thabarĩ ya kũrehe thayũ na ũiguano ũkabi-inĩ. Kanjũ ĩno yugĩte ĩrĩ na gĩkeno kuona aikari makĩgwatĩra title deed ciao thutha wa mĩaka mĩingĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo na nditimarano cia mahinda kwa mahinda. Ambao hawajapata titles yao karibu miaka 20. Jamii ambao walikuwa wamewauzia shamba leo wamewapatia hizo title deeds, na hiyo ndio future ambayo tunataka kuhakikisha kwamba kuanzia leo hakuna kurudi nyuma. Munini wa komishona wa kaunti ya Narok augĩte thirikari nĩ igĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 230 iria igũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mathomo, ũgitĩri na waki wa barabara. Tulipata mgao mkubwa sana wa equalization fund under the national government, karibu 230 million, na already tulikuwa tumeprioritize hii barabara. Tumepeana proposal itengenezwe as a security road. Aikari nĩ merahĩire thayũ ũyũ amuona arutwo nĩ marahota gũthiĩ cukuru hatarĩ wagagu. Kwa niaba ya jamii ya Ogiek nataka kusema ya kuwa ninaunga hii siku mkono sana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.